tumukumie Yesu Kristo, unene wa Yesu oke. Maria gatharikio, tuhoere. Hama nitua ni mama Kefibi Mkatoliki. Welcome to this channel. Ida ekurehagira madhomu mami dha mao mudenya na rudhiomiru wagekoyo na gidhweri. Aga koro do subscribe ete, kaidri subscribe. O subscribe ni free of charge. Madhomo mamitha, aramithi, ya kiumia kia merogo iri na idha dhatu kia hidari ya mwaka wakanitha, mwaka tui mwaka bi. Udhomaku maifukuri ya ayufu, kiogugei kumina keda, mwaru wa merogo iri na emwe, ya merogo iri na mwaja. Mutikie jigwere dha inywe arata akwa, amunigu wako kuwagai kuhutetie. Muthingata nete na nie nikitari inywe gai na mukade yaga nyama cia mwiri muteko iganuo na rikoro ciugo ciakwa ni kuandikwo ikiandikitwo koro ni gutemwo itemetwo thiini wa ifuku na rikoro icanitwo na karamu gakigera na igekirongocorai niguo uture niguo iture ijene ndumbaini ya ihiga kinya tene no ningi Nijue ya tegai ale okuo, e moyo. Na ati, marigiririne, nuwe ukaruga mateli ni uyo. Na ikodeshi siakwa, siakere kia kweha, na mwiru wakwa uyu wanyama wakikoro duriho, hideyo nego na gai. Nikuyona raga mwiyona la aliwa mwena wakwa, maitho makwa nimo maka mwiru lera. Na titaye mugeni, goro yakwa ego kirigika theini wakwa. Isho nisho shugo shia mwadhani, gai arogadho. Dhafuri ya gushokero ni dhafuri, yokea mirogo ili na mugwaja. Muhari wa mugwaja na inyanya, keda, ikumina idhato na ikumina inya. Isho kia, negeona na wega wa mwadhani, defuru liware me mwoyo. Negeona na wega wa mwadhani, defuru liware me mwoyo. We mwadhani iwe mugabo wakwa gikaya, ginyeria wega waku unyamukirie, goro yakwa ikwirite o, rogoria uthio wakwa. Ningeonera wega wa mwadhani ndi bururi wa aria me muoyo. Tiga kwihithira uthio, tiga kuingata ndungata yaku na marakara, niwe utuire undeithagia. Ningeonera wega wa mwadhani ndi bururi wa aria me muoyo. Ucanjitikitie ati ningeonera wega wa mwadhani Ndibururi wa aria me muoyo ingiri kuhoteka. Eterera mwathani uri na hinya na umiririe ngoro. Eterera mwathani uri na hinya na umiririe ngoro. Eni, no ugieterere mwathani. Ningeonera wega wa mwathani ndibururi wa aria me muoyo. Mwodo datura yone mwagata wiki tu, no kiugoge wa dhekiu magakanu inika mwadhani. Maijiri, taulea adeketo ni Ruka. Okumi okorewe mwadhani. Ruka, kiogea ikumi, muharua emwe, ginya ikumi na igire. Hedeo Yesu agedhura ado mirogo mwaja. Akematoma ado ere, ere. Madhie bere akematora, mothe okodogu wa dhekulia akiriego diwe mwene. Agekimera o.
magetha ni maingi no aruti wira ni anyinyi ni undu ucio ithai mwathani mwene magetha atume aruti wira a wira mathii magethaini make withiirei ndamutuma otatufuri okuria kwinjui tigai gukuwa ona kamondo karega thedi kana burugo kana iratu na mutikagithie mundu njiraini na nyumba yothe iria mugutonya abagai kuga o thayu uroge nyumba ino nigukorwo ni kuri mundu endaga thayu kuo thayu ucio wanyu ni ugaikara nake na kugikorwo gutiri thayu ucio wanyu ni ukamucokerera ningi ikaraga nyumba iyo muriage na munyuage o kiria muriheagwo nigukorwo muruti wira ni yagirirwo ni kuheagwo mucara wake tigai guthama nyumba imwe mugathii ingi na ningi itura rire riothe muritonyaga na wandu waku mamugwate ugeni riagai o iria mungiheo na honagiai aria arwaru marikuo na mumerage uthamaki wa ngai ni mukuhiriirie no itura rire riothe muritonyaga na wandu waku mage kumugwate ugeni magarai mugathii njira-ini ciario muge atiri ona rukungu rwa itura rianyu ruria rutugwatite maguru ni twaruhura rutuike rwa kumuhumbura ende mumenye ati uthamaki wa ngai ni ukuhiriirie njiri theru ya mwathani ni twaukumia we Kristo.